there was not a lot of opulence. Rather, even the people who had money would do things the very ordinary way. Yes. There was an irreducible minimum and a maximum. Yes. Ndungiakorire tari uri okoraga riu ungithie rwongo tha ici ni ukora mundu aigiriire wega milioni 10 hari mwako wega rugwango ndumara hukire na magitikira gwaka. Yes. Magiaka manyumba magoro na tiko macio just a flat roof jega muno. Yes. No kaigua amure 10 na kindu. Yes. Tene ona aria mari matatu ri toto na maundu maria matoka kindu matiare maingi. Irogokori. Yes. No, life was very defined. Mundu na kindu kiraruruma ni atiagu tondu aria ingi twarurumaga nda. Riu mundu wina ngari bara and people never used to do analysis. Mamenye thia jalopis na hii ciendirio through away ngari yarenga Gari yare gari. Guys, you get gari gechagi. People will do an audit and they will know you did not struggle. Pana. No, ne me komenye no. No, isi. Yete muno ne wanzate. Age turira na 10. They know there is Prado and there is East. Yes. Yes. Tene gari. Jua bei. Tene gari. Patane ko ina matawa. Yes. Udocho no atuma muscho ni oreke. Na gari era umagara. Yes. Era rurumega thie. Ti gari ya show off. Muscio ni uri gari. Ona mwathiaga. Mukarugama handu uguo mukero atiri. Kau ne koingira ya gari. Mutikaiga hau. So musio ingira gari ri. Aguo ni wari na muromo mwega. Of course they had no ginya kuga koriona one gate nene. Yes. Na gate yegehigwo. Yes. Yes. Ona ko ni ya matiramu. Tondu tene ri. I think they had lost all hope of ever buying a car. Mayo na kageti kando. Na rutaria mwene mahuthagira kaundu kau gutunyanya thukuru. Yes. Well, where is your faith? Yes. So wathia mucio kwa no kageti kana kanini. Period. Kagera go andu na mahiu. Yes. Riu andu mamenya kundu kuria gutonge na setup ya haria mugundori na haria muciuri. Yes. The more the steps cia kuma nyumba uthie mugunda, the more you would deem that place to be opulent. Kuringana na village standards. Yes. Ni witonga cia rugongo. Eci cia ka nyumba ya mbuci. No akona rugiri rwa kaiafa. Serviced. Kaiafa ga kuguruka. Kaiafa Gacehagwo. Na magathi tivanga. Yes. Ando itagire. Retirigainie na nyumba. Is detached with a proper plumbing structure. Ya gutwara maeke and water harvesting. Exactly. Dimagurite what are they called, gutters? Yes, wega ta wega. Ti andu mena itagiriri ituramu leige iwo kuguru gwa itinga. No, no warora gokona. Waitanga ri haria muciuri ri ni uthia ngocoke ukore rugiri rungi rwa kuhakania riu farmland na homestead. Yes. Dona ng'ombe waingira ni hari kahingo ga guthikwa ng'ombe uthi kiugo ucoke mugunda wanjerie ha wanjie thutha wa kiugo. Yes. No we kundu waingira actually the cow is more feasible. Kanona ndera gutunga mbere utanakinya nyumba. Yes. You see kiugo getiakagwo. It was just a shed. Cow shed. Yes. Mavati mere joku. Ona mwacokanagirio handu ng'ombe ngimuthondekera ki thumu. Ewe ciwaingira ukona mukondo ukamenya ng'ombe iha mukondo-ini. Yes.
No, those were the gauges. Yes. Yeah. Na arrangement ya riri ya carbon emissions dogo. No waiting, there was a chimney. You would see their smoke. Yes. Kwaja aria mahota gwaka nyumba goko itago nyumba nene in a fireplace. Yes. Riko ria jari. Yes. Na rio rina shumune ya kuruta dogo organized. Those were opulent people in the village. Isi sito wana nyumba hana tare ke hopagia gucina makara. Dogo era umira all over. Or a shisha them. You would not even be able to tell whether the house is actually on fire or they have lit fire. Yes. No amanya wale ndo maikarete kono kuna koingira tu. You see, kwanda ngane kware a kitchen garden. Yes. Nyumba no iraje rugirini. Utanagia nyumba na thuthari. Niho mahanda tutunguru, tuboga, tudukuma oguo. Kabici. Na ni handu haheagwo ke? Mai. Yes. Na ni hagucirio nginya muberethi. Indo. Kuma hau bereri ni nyeki. Yes. Na ikombere yao ni detached. Ona ngoko si hacio. Yes. Na ikombere yao ni ria bao. Yes. Raised. Atele ugu ikoma hau rungu. Kujogia thirio kure muci ati compound. Yes. There's more than one water tap. Yes. Ya jama. Tapu ta idhato. No, you should have known. Ate ginya hang'ombe ti mai matwaragu. Ni hep tap. Yes, they have a tap. Ya mai make. Makwa ng'ombe. Yes. You would know those people. Ni mane mundu thuku magicuka. Bia ciao tiroko matietagirira mini. Ithuĩ thuraku-rĩ wakora hĩndĩ ya mahanda-rĩ nĩ wakora hahandĩtwo mbembe just 2 steps from the main door. Nyũmba ĩthiũrũrũkĩirio nĩ mbembe. Rĩu rĩrĩa cikĩmera wega-rĩ ciakonya rĩu wega-rĩ ũngĩokia ndũngĩacirie kũu kwĩ mũciĩ kwaja makorwo mahandĩte iria cia hai. You go through a maize plantation to get into your house. Nimaci ona nĩmaikara ũguo makona rĩrĩ irio ici itiraigana magacimbũria wega makuakuĩrĩrie kĩ makona nja nĩmatigĩtie compound nene mũno ĩgatematemwo ũgathecwo irio. Yes. Na atumia itũra nĩmamunyanyaga rĩmwe nĩwaiguaga moria wa macĩ kwa ũkĩhanda nginya gwa toro. Aikonjera ya uthie kĩoro ya lainĩtwo nĩ mbembe-rĩ ona nyũmba imwe nginya hakuhĩ gũtambwo nĩ mĩrĩo kana irenge. Yes. Muhandĩte. You're utilizing every small inch. Yes. Rĩu ningĩ mwacoka mwagetha mbembe. Yes. The home is exposed. No, kwagana ningĩ ta nyũmba ya kunũka. Mũndũ aramuona arĩ o kũrĩa. Waigũra ndicio kona nyoni ĩkĩrĩa mbembe. Let me tell you. It was, you could clearly tell. Yes. No mahandĩte thoroko nginya thomi. Iyo kĩingĩra kuma na bara. Avia ũkĩhũra mĩrĩo. Goka gwacenjirie atĩa? Nĩguo etekĩrwo nĩ kĩmera. Nyũmba ĩhana ta tũobici tũtũ tũkoragwo twa forest-rĩ gatagatĩ ka mĩtĩ.
no riu kwa andu aria opulent ndungiakorire maundu ta mau wakoraga karugiri kau ka mutarakwa kathiurukite mucii wothe haria nao hena rugiri rwa guthie mugunda no kombothi kwa mahiu and their storage ya mahuti. Yes, ithuĩ athuraku tũtiarĩ storage ya mahuti, it was hand to mouth. storage ya mahuti nĩ mũgũnda ng'ombe-inĩ, mũgũnda mũharatĩ then thumu ũgakorwo marũgamĩtie thara na mabebe magũrire hĩndĩ ya kĩmera. Yes, wauma hau ũgacoka rĩu ũgathiĩ camba. Yes, ũgakora kwa marigu, kwa kahũa na ngurumo. Yes, Sulaku. No akora area ya hau ha ng'ombe ri, they have their own ablution block. Ati we kiugo to mwaka wa bate mucii wina ibata. No akora andu ati gwi kioro kia mucii. Yes, na kia mugunda. Kia mugunda. Aria kiugo-inĩ service kena nginya mai. Yes, ira ngiri ire onire na ukikuta baba yako ukisikia rudi jipage kwa majirani, sio msimamia hapo. Raiko vida vote fo ririkane gutuma